Hĩndĩ ĩrĩa rĩkia kunĩka mũndũ aroraga hĩndĩ ũkahũra mbica ĩrĩa ĩtagwo x-ray nĩgetha ũkamenya kana hĩndĩ rĩu njĩra ĩrĩa yunĩka narĩo nĩ kwenda gwĩkĩrwo cuma kana ndikwenda gwĩkĩrwo cuma. Ti fracture ciothe kana kunĩka ihĩndĩ hingo ciothe ĩkagĩrwo cuma. Harĩ fracture ihonaga na gwĩkĩrwo ihiga rĩrĩa rĩtaga plaster na nĩ gwagĩũkire plaster rĩu modern ta iria cia tene rĩrĩa rĩkagĩrwo ihiga rĩitĩkĩrwo nĩ maĩ rĩgabuthũkanga. Rĩu tũhũthagĩra plaster ĩtagwo waterproof ĩtagwo Dynacast na nĩ kũnyitĩrĩra ihĩndĩ rĩu harĩ ihinda rĩa mĩeri 3 na ihĩndĩ rĩu nĩ rĩkũhona. No rĩngĩ nĩ riunĩkaga rĩgatigana kana rĩgakuĩha, icio rĩu mahĩndĩ marĩa mekagĩrwo cuma na macio maikaraga mĩeri 4 kũhona. Na hĩndĩ rĩa kĩero rĩa haha mũthimo-inĩ na haha rĩa haha guoko rĩrĩ rĩtagwo humerus, icio rĩu maikaraga ihinda inene. Maya mangĩ manini maikaraga mweri na nuthu makahona. Ndonete harĩa Thika Road kũgĩte na accident, kwagĩa na accident mũndũ ũcio gũciaka gũtherwo haha akaunĩka tarĩ gũbetherũka na ti haha iru-inĩ haha gatagatĩ. Mũndũ ũcio ũrauga egũikara ihinda rĩigana atĩa? Mĩeri 4. Mĩeri 4 ena cuma? Cuma rĩikaraga maica, cuma thimaga mwĩrĩ wekĩra cuma rĩrutagwo cuma cia ciana tondũ mahĩndĩ ma ciana no marathiĩ na mbere na gũkũra. Ũngĩaga kũruta cuma nĩ ĩkũmerio nĩ ihĩndĩ. No rĩu mũndũ akinya mĩaka 18 cuma yekĩrwo ndĩrutagwo, no ĩgĩire mathĩna ta mahĩra na nĩ kũrĩtie kĩrĩa kĩa bata mũno atĩ he andũ maugaga makoragwo marĩ allergic kũrĩ cuma. Aca ti cuma, rĩngĩ makoragwo marĩ allergic kũrĩ cheap metal ĩrĩa ĩtagwo nickel, na nickel nĩ ikoragwo tukuo earrings kana chains cia raithi. No cuma ĩrĩa tũhũthagĩra nickel, ĩno cuma ĩkoragwo ĩthondeketwo nĩ titanium na ĩno ĩngĩ ĩrahenia ĩgathondekwo nĩ stainless steel na maya nĩ macuma mekĩtwo gũtũũria mĩaka na mĩaka makamenyeka atĩ matingĩhota kũrĩa na mwĩrĩ. Mahira ti reaction ya cuma, mahira nĩ gĩko gĩkaingĩra. Hĩndĩ ĩrĩa cuma ĩrekagĩrwo gũkaga gĩko na nĩ ũhoro wa theatre ũrekĩrĩrwo technique theatre etiquette ũrĩa handling ya tissues. Koguo rĩu ĩyo ĩrehaga mahira cuma-inĩ no ti cuma ĩra-react na mwĩrĩ. Ĩhehaga nĩkĩ thĩinĩ wa nyama? Ĩhehaga tondũ ndĩrĩ na blood supply ta ihĩndĩ. Ihĩndĩ rĩkoragwo na thakame koguo gũkoragwo na mĩkiha ya thakame thĩinĩ wa ihĩndĩ na ihĩndĩ nĩrĩo thakame ũcio nĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo thermal regulation, atĩ mwĩrĩ nĩ ũigaga temperature ihĩndĩ-inĩ kũringana na ũrĩa mwĩrĩ ũthondeketwo. No rĩu cuma-rĩ ndĩrĩ na that regulation, koguo temperature drop cuma ndĩkũhota gũcontrol wega nerves igatuĩka more active ĩkaigua nĩ makauga nĩaheha. Maũndũ merĩ nĩ tũrĩ twagia ũhoro wa mahĩndĩ kũheanwo tũrĩa tũiguaga ciga ingĩ nĩ ciaheanwo mũndũ rĩngĩ wakorwo nĩ ekũdonate na tũcoke tũrani at what point mugaga rĩu gũkũ kũgũrũ-rĩ tũtingĩ salvage nĩ tũgũkũrenga? Mahĩndĩ nĩ maheanagwo na tuga tũtagwo bone graft kana tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo bone bank, atĩ no ũtinye ihĩndĩ thiĩ handũ igũ bengi kana store thegi ya mahĩndĩ harĩa atĩ hĩndĩ rĩu rĩgathimwo rĩkarorwo mĩrimũ ĩrĩa yothe ĩkoragwo kuo, hepatitis ciothe, yatuĩka hĩndĩ rĩu nĩyo king nĩ gũ-cross mark na mũndũ ũngĩ na nĩ kũheo bone graft kũmahe mũndũ ũngĩ. Koguo gũkorwo na cio tũrakinya gũkũ gwitũ tũtirĩ na bone bank no thĩ cia nja nĩ gũkorwo na. Rĩu tũngĩkorwo na complication? Aca tũtikũria mahĩndĩ makoragwo mahanine kĩrĩa kĩbarega nĩ raihu kana ũkuhĩ no ihĩndĩ no rĩrĩa no gũkũ rĩu gwa Kenya ceceni hakuhĩ nawe.